kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa mendekithia ma mbunge ya kaunti ya Meru ya kũhagũra Governor Kawira Mwangaza cirathiĩ na mbere ũmũthĩ icigo-inĩ kenda cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩyo ya Meru. Mũingĩ ũraruta mawoni maguo makiuga kana nĩ maranyita mbaru mendekithia ma kweherio wabici kwa Kawira kana aca. Kĩharo-inĩ gĩa Gĩtoro nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Rũgongo ndĩkuo mũingĩ wa wodi ithano ũgomanĩte kũrĩa mbũtũ cia ũgitĩri igacĩrĩtio ũgitĩri na gĩkĩro kĩnene. Mĩhang'o ĩno yambĩrĩirie thaa 4 cia kĩroko na mũingĩ ũhetwo nginyagia rũciũ ũnyite itemi rĩu ũkĩheo ona mweke wa gũtũma marũa. Mama aende kwa sababu amekataa kuheshimu viongozi tuliochagua. Mama aende. Na nimesema mama aende kwa sababu barabara za kwetu asipitiki. Kazi yake ni okorea kang'ombe kamoja the whole constituency. Kwa hivyo mama haende. Kawira bae, bae bae, Kawira bae, bae bae. Hakuna mwingine kama mama. Amefanya kazi, ametengeneza barabara, ameelimisha watoto. Gavana ni mama, hakuna mwingine kama mama. Ndiye anajua wakina mama wanalala namna gani. Aende kukaa Nairobi. Gavana ni mama. Nasema aliye na macho anaona, ambiu tasama. Aliye na masikio anasikia. Nasema Gavana ni mama. Usiangalie leo tu, usiangalie kikwota ya leo, uangalie kikwota ya leo. Mama ni mama.